Matharito ria kwenda kumenyana na atongoria aitũ o muthenya wa kiumia o muthenya wa umuthiri twehete nginyagia guku kaunti-ini ya Murang'a kuria tugukorwo tukimenyana umwe wa MCs aria mathuritwo thiini wa bunge ya guku kaunti ya Murang'a na itekwenda guthii muno makiria indenda atwambiririe kumenyana nake na no gukorwo agitutariria makiria ciĩgie itura riri riake na we no uria akoreirwo akiambiriria hii mheshimiwa no twambiririe maritwa maku meri na guku urugamirire wodi iriko. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Charles Mwangi Wang'ang'a na rĩngĩ no njĩte Charles Ichagaki 1 nũgamĩrĩire wodi ĩno ya Ichagaki ward county ĩno ya Murang'a thĩinĩ wa wodi ĩno ya thĩinĩ wa constituency ĩno itũ ya Maragwa na then after gũcagũrwo gũkũ gwitũ ndathi gũkũ Murang'a ngacagũrwo ndĩ caucus chair nĩ nũgamĩrĩire MCA othe county ya Murang'a as a chair na nĩ ũndũ wa Ngai kwĩnyihia kũrĩ Mwathani nĩ njokete ngacagũrwo thĩinĩ wa Central Province nĩ nũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ gĩa Central Province in County Assembly Forum koguo MCA othe thĩinĩ wa Central Province I'm the boss nĩ nĩrũgamĩrĩire mwena wa MCA othe thĩinĩ wa County Assembly Forum. Muthenya ũmũthĩ ndĩrona twacemania nawe ndagĩkora wĩna kabuti ndiũĩ ndakũruta mũgũnda kana asa ndima mũgũnda ũrĩa njĩkĩte mũthenya ũrĩa itarĩ wĩra-inĩ maita maingĩ akorwo ndi kũrĩa bunge nĩ njũkaga gũkũ mabarabara-inĩ maya maitũ na rĩu nĩ ũramenya nĩ hĩndĩ ya mbura rĩu no nginya wĩkĩre kabuti kũrĩa wahota gũthiĩ ingĩre kũndũ kwĩna mahuti ihinda rĩrĩa ningĩ ndarĩkia kuma gũkũ ndaingĩra kũrĩa bunge ngĩingĩra bunge gĩthiaga na tai ngiuma bunge ndaima na tai ngamĩiga kando ngoka gacoka macinani. Hihi Ichagaki 1 ta ũrĩa andũ aingĩ magĩkũĩ gũkũ rĩ na njĩra nguhĩ mũno makĩria Ichagaki 1 no Ichagaki 1 nĩ niĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte njĩtwo Ichagaki 1 the main reason hĩndĩ twathiaga kũrũgama kũrĩa andũ aingĩ metagwo Mwangi tukanyita marĩtwa magatuĩka magĩtwo Mwangi. Niĩ mwenyewe ngĩona nĩ ũndũ andũ nĩ marenda kũnjagũra ingĩthiĩ kũgweta rĩtwa Mwangi mũndũ agathiĩ gũikia kura harĩa agweta Mwangi rĩngĩ no akorwo hena ũkora nĩ ũkora marigini maingĩ mũno hĩndĩ ya ithurano na hĩndĩ ya nominations that the time ndastatire rĩtwa arabu rĩtwa rĩrĩo na andũ arĩa manĩire nĩ ciana cia thukuru Wanjikũ ũrĩa wacagũrire ndamenyaga kĩndũ kĩa national government ndamenyaga kĩndũ gĩa county government Wanjikũ akorwo agĩetha kĩndũ gĩtagwo development na hau nĩho ndathire ngĩnyita gavana ngĩmũkora ngĩthiĩ ngĩmwarĩria ngĩmwĩra gavana andũ arĩa manjagũrire ndagĩka ĩno barabara tũngĩaga gũthondeka ĩno nĩ twakorwo tũkĩgĩrwo ũguo gavana akĩnjĩra thiĩ kũrĩa gwakera ngĩthiĩ ngĩkora kera ngĩkora mũndũ wĩtagwo Wanjikũ ũrũgamĩrĩire kera nake akĩnjĩra hena mũbango ũcio no mũbango ũcio ndwĩ hakuhĩ na rĩtwa nĩ warĩ koguo njĩrie means iria ingĩhota ciothe and then I went back to the governor na gavana ndamũkora ngiuma hau gĩthiĩ ngĩmwona nĩthiĩte nginya kwa revenue allocations ngĩoya engineer ũmwe tũgĩthiĩ tũkĩaria na hau gatagatĩ-inĩ within 140 days barabara ya mbere ĩgĩkĩrwo maram. Mheshimiwa ndĩrona tũrũgamĩte barabara ĩno ndĩrona nĩ hĩndĩ ĩrakorirwo ĩkĩrĩkĩrĩra gũkorwo ĩgĩakwo no ũkorwo ũgĩtũtarĩria barabara ĩno nĩ ĩrĩkũ na waki ũyũ ũrakorirwo ũgĩtabanio na njĩra ĩhana atĩa? Barabara ĩno nĩ ya kuma haha barabara main road gũthiĩ nginya kũnyitithania barabara ĩrĩa gĩkĩro na rĩrĩa barabara ĩno yatuĩkire nĩ kũneo tenda nĩ ndakoretwo ndaikia mateta mayo tondũ yarĩ nyenjeku makĩria na rĩrĩa ndaikirie mateta mayo thĩinĩ wa nĩ yacokire kĩhĩtũkio budget-inĩ na hĩtũkio budget-inĩ nĩguo ndacokire ngĩthiĩ ngĩkora engineer ngĩmũria budget ĩno yahĩtũka barabara ĩno nĩkĩ gĩtũmĩte cererwo engineer nake ndarĩire marĩgu no njĩra njĩrie nĩ metereire formality na immediately nĩguo yarĩkia formality yarĩka nĩ kwanjĩrĩria hau nĩ ĩrokera itwo Kwale thĩinĩ wa wodi ĩno itũ Ichagaki no njuge nĩ gũkorwo ĩhuana tarĩ industry of hub ya Murang'a county tondũ ũmwe thĩna iganda kĩndũ ta 5 gĩkĩ nĩ kĩganda kĩmwe kĩa iria ndĩrakorwo ngĩgweta gĩkĩ nĩ kĩrĩa tũtanyĩte gĩkorwo gĩkĩruta more than 300,000 liters per day na oho ĩndĩ tũragweta ũguo tũkaiga more than 70 people or 70% ya workers nĩo gũkorwo makiuma wodi ĩno itũ Ichagaki kana wodi iria citũrigicĩirie andũ a wodi ĩno arĩa magũthurire na magĩkũhe wĩra ũyũ wa gũkorwo ũkĩmatungatĩra rĩ ũngĩenda magakũririkana na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere makaririkana atĩ kĩganda nĩ kĩahingũrwo rĩrĩa ndĩkuo wa kerĩ barabara nĩ ciathondekwo wa gatatũ nĩ tũhotete gũtransform na kũreform gĩthomo na still tũgĩe na medical facility kĩrĩa kĩngĩra gũkorwo ndĩ nakĩo na njĩra ngaririkanwo nakĩo mũno thĩinĩ wa wodi ĩno yakwa Ichagaki nĩ kũgeria kũnina njohi
cia ibango na bangi gucinina matura-ini